Miaka mitano ya upendo, safari iliyojaa baraka. Tulipanda mbegu za tumaini, leo mavuno yanaonekana. Malindi gitumero kia agendi guku ni kwa agendi mendete muno thiini wa Coastal region yothe tondu ti kuhiu muno na moka kwirorera kundu ta Hell's Kitchen, Mida Creek, Sand Dunes, Watamu, Robinson Island, Falcon, San Marco na kungi kuingi. Na nikio ithui Pecheta Properties Limited tumenyete uguo na tugagucariria maika ma migunda nigetha wake holiday homes, retirement homes, weherere heho ya rugongo tumirie mbue guku na tutongere guku. Giuki ugure Abishai Gardens Malindi iria ri ndagika 40 kuma Malindi town na ndagika 10 kuma Rambi. Gura eka na 500,000 peke yake urihe na mieri 3 kana installment 600,000 urihe na mieri 5. Deposit no shiringi 150 peke yake. Title deed ni inclusive hamwe na site visit. Bukuri ukugerera 0798 008 008 waria na Farodhi kana waria na CEO Phyllis kugerera 0725 342 987. Pecheta Properties Limited. Unlock the door to your dreamland. Miaka mitano ya upendo, safari iliyojaa baraka. Tulipanda mbegu za tumaini, leo mavuno yanaonekana. Kindu mweri-ini wena tariki 3 niho muturire wakwa wokire wi muritu nginya haria turatunganira na Farodhi. Shiko, habari yako? Wega muno. Kuhana atia? Tena Nona urenyitirira gwaku tigo guo urenyitagirira kwa Radiroad. Iba. Andu haroka atia? Heko nduku ni kwega muno. Ehe. Nona mawira maria tuka kuruta igwa nituroka Murera na Hiram. Ndu akiona Ngai ni ekaga undu. Ni weciragia ni ugaikara nyumba ta ino? Aca. Ni kuona waciona igiikarwo ni andu. Ukona utangitonga. Eri guku ni kumuri ikaraga. Twarikanira nyumba ino tukahingura muthenya wa Valentine. Iriko ritari nginya ihua nona. Eni. Namo iwe muiganire mugana teringi wa musio uyu namo kene. Tutikwenda kumuiga gugu tukwenda gutinia keki ino. Isaac na by the Hiram na Isaac Farodhi atago Isaac inywe mutoi makorwo magitinia keki ino ni tondu wa wendo uria wonanitio thiini wa mucio ucio koguo ni twikirerwo rwimbo tuge gwataniro ino erotura na Ngai amaturie hamwe na Farodhi otoguo ratinia keki ino uturi ugayanite wendo ucio uri naguo na andu aingi nawe Hiram ni tondu uria wonetio wendo onawe woe uhoro ucio wa kwendana uturi utambitie wendo kuri andu aingi na ndukanariganirwo ni wendo uria andu makuonetie na koguo nyumba ino tukimitinio guo ni tondu keki ino icoretwo nyumba ni kuonania wendo uria onanetio ni andu a diaspora na guku Kenya. Fans a Kigosho FM makiuga Isaac ni agie na nyumba handu ataritagio rent handu atari thumbo kaga mutihure makofi ni tondu wa keki guthakara. Morobia na tiga oguo tabotige uyu mwanya mwikiraga haha oguo na mundu ni waku ni ukunjira ni wake gwereria mundu na kabata haya ma eni ono diaspora gucagucia mundu na haha gucagucia na kai kogwa haha kai na uri munyitite kora kenda gwika ati okiwe eria kanua we
Ya mwera munekereria keki na nikanu arareha rehe. Nĩgetha twetete ũhiki wao rĩ nake ndamuhe. Bas. Nĩguo. Ona nĩguo. Ũhoro wa gũkungagia mũndũ haha tũtikwenda. Ũtwĩte ũhiki. No rĩ oyo kwendete gũikarĩria na mũkani na gĩkĩ. Gĩna thĩna. Wakainaga. Oiki we mũrĩo. We mũrĩo. Haya, rora ibica harĩa. We, kĩũndũ kĩho romantic. Kĩndũ kĩho twĩ mweri wa wendo ndũrahũahũa. We nayo ũrathamia kanua na ihenya mũndũ nĩetagĩrĩra agathaithwo. Ũranie hau nĩndarigwo nĩ atĩa Hiramu. Nĩkĩ na nĩũkũrĩte. Wow. Ate, darling, to see the smile on your face is all desire. To see your eyes gleam with joy, it is all I want. If I want that for me more than you, then I think I love you. Lots of love. Adigo. Okugate. Yeah. Wow. Ogerera na gakisi. Ogerera, ogerera, rekia limwe. Wow. Ai. Oi. Oi, Jehovah. Wanjiko na Hiram acio makiria kiturato twa keki yao. It's a baby boy. Awacio. Hiram, keki kwaje? Karato niko gesa. Kechonjo? Ngati mwana. By the way, ni kijana arokari. Tamutarajira kumombe. Nyamandi. Sasa ni muratara. Ajiko. Tuko aje nasikia aje? Nasikia poa. Nasikia poa, acha tuseme tu unasikia poa. Etereira mwana. Very good. Muthenya wa muthe uma mwega muno makiria Hiram. Tumana baby shower. Ukwira andu ati ndule wana maundu ta macio na ndule wa maigua kundu wa mono wa muthe. We. Ari gitonga kiho kia Naivasha. Mutumia wake ari hakuhi kuha mwana. Ndigwa ati kwari na baby shower. Ngirigwo baby shower ni ndu. Nĩ hĩndĩ ndamenya baby shower ikoragwo ihana. Okay. Na yakwa no akiona ironwo nĩ andũ ana. Leguo. Kacokeria Ngai ũcio ngano. For sure muthe ndimukeni. Mukeni muno. Mande niguo tukahoera care, ndi kana wia nĩ tugotoka anoint care. Kuma kĩndũ gĩa cini. Na mũhunjia Kefas. Rũcinĩ. Okay. Nĩ. Koguo nĩ rũcinĩ tukaroka rũcinĩ kama kawa ndikamba kũingĩra kĩrathi. Nĩkĩ kĩrathi no nginya ũthiĩ nĩ ũkĩrĩte nĩ ũthiĩ kĩrathi tene. Wona wathiĩ kĩrathi rũgwo ima rĩ nĩguo tũgakorwo tũgĩthiĩ na mbere. Ngoka nĩ naku. No ngweterere tũthiĩ twĩke atĩ by around. Tũtiga atĩ nĩ igongona inene. Yes. So on Monday we thagathage wega. Tumana ndagĩtarĩ wa Isaac nĩtwaria maũndũ me therapy kambia Tuesday. Yes, it ends Tuesday. So thank you so much. Barikiwe sana. I hope hii keki pia nitabeba kadogo. Usio kadogo. Unagawa. Ugawa bwana. Uka. Wagecheza. Alright, thank you so much. Kule nyina wa Emmanuel tumenye niki areka ici arehariria Gũkũ indo nĩ nyingĩ. O nĩ hĩndĩ kũrabangwo. Nĩ hĩndĩ marabanga gũkũ ũguo. Nĩ hĩndĩ marabanga. Kĩrĩa rĩ Arĩ mũndũ ũrenda. Kĩrĩa rĩ kĩrĩa rĩ wa Emmanuel kũhana atĩa? Kũhana atĩa? Gũtirĩ na ũru. Atĩ ũraigua atĩa rĩu?
No gukena ira mwiga tona guku ndu nduramenyerete gwitwo mundu ena guku iguru uramenyerete gwitagwo o hau uguo witikite taina Emmanuel haria gukoma ati riu ni nyuo mwe kuu mwabanga mwarikia munjire aiga ni akinyire nyiri kangia Ima mambo sasa unasikia aje? Maji amera mate kocha kinya ndani amera ndani na hire ukaguo ana ria kwa jana makundu na kwira manyotete kuria nyama asirigite kuria nyama ngai ndeciriga ite semua gani Maude ke kopeki ya keli. Ne kunywa keki? Ngai. No ri bade kwenda. Ngai. Ni akurega. Ha, turahe mai. Mundu witwo Isaac. Mungaro ri managuo. Nikuria kanyama. Na riu ndaramaka tondu maratahwo kuma kiria-ini. Kwanza ni gwithiriria nyamu yo mai we. Pogo Messi yo ready. Na Orosio. Mama. Aliko uma jagoni. Madakwira mama mungaro ri managuo. Oima kundu weru-ini. Kiu ni gia gatatu. Atube mana? Kiroko? Okay. Isaac ti muhogo. Chanjo Isaac. Leo ni mole usapa? Ali agato. Good. Noka mugurira ikondo. Ni kama gurira ikondo ni. Akale ikondo. Gai. Haria ga speaker gaka. Haria gaka. Gaba gaikale in the meantime. Gweciria dispense yo ningeheheririo hau nigetha kete tukumiheheria abo he Isaac mai gia kana aithaka wetirwo tanie na ni bade monyui mayo nanie atwara na kuona no urasitoke mai mai ne matie na sukari ni anyotoka nyua macio bye. Chonjo nenyo toka. Very good, Isaac. Bravo. Baba. Sa. Yeah. Kwa neema ya Mungu tumesimama. Na safari bado niendelea. Baruti TV, mwanga wa matumaini. Miaka 5 ya kugusa maisha. Baruti wajayo, mbele tunaendelea. Kwa upendo wa Mungu tutashinda daima. Baruti TV, sauti ya faraja, tukibadilisha maisha kila siku. Asante Bwana kwa miaka 5, safari yetu ndio Yes. Yeah.
Alafu leo mani gari ki uraria nduthie gym. Ngai. Makai. Jehova. Nĩ kũigua kũiganĩra. Rio na nĩ ngũnora. Rio rĩu ndinorete. Ucio na Makai. Nĩ ngũnora. Ũratheka nginya ngata ĩkoneka. Rĩu mama icũcũ wayo. We asa, we nĩ wĩtĩtwo mami ya Keri nĩ Emmanuel. Sasa. Kĩrĩria. Angĩkorwo nĩ kanitha kari. We nĩ wĩtĩtwo mami ya Keri. So thank you though. Na shukuru kwa kiasi ya kiugo. Wata kiugo. Kare genuine. Ginyagata do. Ginyagata. Koko. Karibu. Hai, wewe karo bayo heje. Ya heje. Pilado, eu já verei. Wow. Quer vir lá? Eu aqui mesmo. Não. Wow. Aqui é tudo ataruca ali. Eu nem chega ali. Cara, você família. Wow. Deixa ele me galar com taruca. Tá coxinha, tô me ganhando com isso aqui. Ele. Gai. Oi, mano, canele gatalho. Não há nada canele lá. Deixa eu dar ali uma mexida. Sema bas. Come on, vai terá hata igoro. Come on. Segura lá. Oh, gua niki. Pero nagatia na gua. Ama na korenga ngino kerugera ribo. Dai dole. Oh, jogumono. Ono na kimwa hali, ngine dira ro kera. Come on. Taza. Yeah. Kanya moga tire maguta. Yeah. Betul. Wafika Malindi kama istamai na mwoga hivi.
itunda rĩega tondũ karĩo rĩ wiki handa itunda rĩega tondũ karĩo rĩ wiki wahanda rĩo tana ũkagetha rĩo wiki wahanda rĩo tana ũkagetha rĩo wiki wahanda wendani ũkagetha rĩo wiki wahanda wendani ũkagetha rĩo wiki tondũ itunda rĩa mawĩko ti ta marĩa twandaga mũgũnda rĩa mũgũnda no ũteithio hanokorwo wandirio rĩo wiki rarirariro Thank you so much. Rĩkĩrine rwa rĩrĩ agĩthingithia Ngai nĩerũhagia irĩkane igatuĩka njerũ kũrĩ riũa na ndone kĩrĩma kana ndũma cia kũmũgiria gĩũka kũhingia tondũ Ngai etagwo mũtoyo nĩerire Iburahĩmu na mũgambo nĩũkaingĩha ta njata cia matu-inĩ ndũrĩrĩ ikaracimwo nĩ ũndũ waku nonake rũgama wega thĩinĩ wa Jesũ ũmenyithie andũ othe mũndũ ũmwe noguo ũtarĩ wĩira tũraga nduma-inĩ nakĩo ũrĩa ũregete nĩetereirwo nĩ mwaki kwa ngoma karĩrarĩra mũnabii Isaya maandĩko-inĩ akĩmenyithia andũ othe mũgũri wa andũ nĩagacoka mũnene wa Zayoni tũkamũna gĩthiĩ agĩcoka tũmuone rĩera mũnabii ũmwe Isakayo menya ndaremuona akĩhaica mũtĩ nake Jesũ witũ akĩmwĩra harũrũka narua harũrũka nayo nayo mũthĩ ndĩ mũgeni waku irũgama wega thĩinĩ wa Jesũ ũmenyithie andũ othe mũndũ ũmwe noguo ũtarĩ wĩira tũraga nduma-inĩ nakĩo ũrĩa ũregete etereirwo nĩ mwaki kwa wai Muraigua sasa kaibuarie ucoke Virginia Lucy tatambiorore ana kona ine nikekora no ndiramwira thiĩ thĩ tũmuone tathiĩ thĩ kwanja no tũkuone kana mama wega nĩnyĩtigĩrĩkĩria na wĩikarĩre gĩtĩ ndakwĩra Omenda kuona kana ni murona mũndũ ucio ti hau oka ukera coka hau mũkondoro-inĩ bas twakuona akoma mũkondoro-inĩ tarora hau wone ũrĩa arakuona wega mioyo iliyovunjika ikapona. Tabia hau nja. Tabia nja. Rĩu tũragĩkuona. Eni. Tarora tabia na hau kĩoro-inĩ. Ya geti iko sawa? Nje ya geti. Ndio hapa. Ndio hoye. Ni vile sasa tujaset. Hiyo set Muko kata vierere. Ai. Adina hau gani tukuza Mungu milele. Viena hau thutha othie. Othumbuke na hau thutha wa nyumba. Tuoneka nayo ndio no ni yake kweli. Nduga tireni. Oyo, ndamuona. Siko anasema ni TV, tawe kama CCTV.
Eno nĩ the same ĩrĩa connectagĩrwo nginya na thimũ. Koguo nĩ indo itũmanaga tũmakĩingĩra. Ngĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikaniire kuga nĩ wega Emmanuel wa Ngai nĩ ũndirikanĩte korwo atĩ twĩ haha yani tu nĩ gũcokeria Ngai tu ngatho na kwĩra Ngai tu ambararie Barothi TV hamwe na eroreri yake tondũ Barothi nĩ ũhetwo ngoro nene mũno, ngoro ĩna thayũ mũingĩ na maũndũ maingĩ tondũ tarĩu niĩ hakwa nĩ ngiraga ũguo ngeciria ũhoro waku Barothi maũndũ marĩa na rĩngĩ rũgano ng'ano ingĩ ũthio ũkoya ũkamba ũgeciria ũhoro wa mũndũ ũkamba yani wĩ mũndũ tiga nĩ Ngai tu akũhete ngoro nene na ngoro ĩihũirwo nĩ thayũ na kwĩnyihia niĩ ndĩta mũndũ niĩ hakwa tarĩu niĩ ndingĩhota. Miaka 5 ya upendo, safari iliyojaa baraka, tulipanda mbegu za tumaini. Leo mavuno yanaonekana. Mwanali wa Barothi wa Thayo TV, how are you doing? Habari yako? Ngwihoka wi thayo wi sawa, Ngai ni akumenyereire, Ngai ni akugiteire. Na riu ri ndikire wiki twina Madam CEO, Madam Rose, karibu sana. Asante. Ngeithia mwiroreri. Wi mwega mwiroreri wa Barothi TV. Hama ritwa ni Rosemary, CEO Site Point Properties. Very good. Area iko ofisi citũ ciĩ Kiambu Road, Runda Mall. All right. Yes. Na kuo guku twina project iretwa Canaan Lakeview City Naivasha. Very good. Turamehinguria wiki igere thiru. Exactly. And we are happy to announce ati ni kurikia turarikia tutigetie broti cigana Ithatu peke yake na mugunda uyu we handle very strategic tondu wi gatagati kamikawa ya Naivasha area yoikaine menene akina ena Shipai na Mount Longonot na thutha hena rami kilomita 1 mwena wa na mbere hena iria ria Lake Naivasha na ciothe ni uraciona wi haha otiga mikawa iyo. Number 2 kuma haha guthie Naivasha town it is only 12 minutes. All right? Yes. Mugunda uyu ri ni mugunda ungikwo maundu maingi kuringana na indo icio ndagutariria ta kimwe farming, holiday homes. Yes. You can build Airbnbs. You can build getaway. No wakire nginya aciari. Yes. Umarehe guku. Na no rime. Oh yes. Wakega muciĩ karitaaya. Yes. Tugubange wega. 50 by 100 nicio size icio turengete. Na mugunda uyu ni title inclusive thĩinĩ wa bei ĩrĩa tũgũkũhe. Yes. Turendia atia? 700,000 urihe na 4 months. Yes. Na deposit ni 1,100. Yes. Deposit ni 1,100 peke yake. Peke yake. Atuwega tutigetie broti cigana? Ithatu. 1 2 3. We? Na tĩri wa gũkũ nduhana ũrĩa witũ wa Nyairobi. Tĩri wa gũkũ tũingĩraga na ngari nginya site ona rĩu ĩ haha no na twaneka show gũkiuraga na tũingĩrio na ngari site. Tũtirĩ twakwama. Koguo nĩ gatĩri karakũra nginya Gĩtũngũrũ ta kwa jirani nĩ gatĩri ũngĩiga mbũri kwĩna mbũri cirorũra gũkũ ta ici ciĩ haha ona ũhande mĩtĩ. Hena mũndũ wakĩte haha hena ũngĩ wakĩte hau hena ũngĩ wakĩte haha hena mũngĩ wakĩte harĩa hena ũngĩ wakĩte harĩa hena ũngĩ wakĩte harĩa na kwĩna kambuni ciendetie mĩgũnda gũkũ. Koguo meaning ni ihinda twetereire mambĩrĩrie gwaka kuma haha kilomita 1 gũikũrũka hena SGR nĩ hwekĩragĩra rĩu rĩ mũgũnda ũyũ nĩ very fertile. Ũhande kabici ũhande matharũ ũhande nyanya ũhande gĩtũngũrũ ta kĩu karati kwanja nĩ mwaka na karati ona matunda. Rĩu rĩ no ũthũire Naivasha hatirĩ na rĩu nĩ tũkĩte Naivasha na kambuni ya Site Point rĩ na tũrendia 7,000 cash ũrĩhe na mĩeri ĩna rĩ deposit ya 100 rĩ wetereire kĩmũndũ witũ twatigia broti 3 tu na twendetie wiki 2 kuma twarugũria
Canaan, Lakeview, City, Naivasha. Anointirwo ni Apostle Jane Kamau and we are 2 weeks old here. Twatikia buroti 3. Andu a Ngai, icio 3 mutikioe. Turikio horo uyu. Tuhingure kungi. Namba cia thimu ni 0798008008 kana 0710 550894. Tumagare.